twathiĩte na baba Gĩthũrai mũhunjia kiuga ĩra ũcio mũriganĩtie nake nĩ kĩrimũ kĩa wĩtĩkio mwĩte kĩrimũ na tũriganĩtie na baba taiguire baba njĩra geria kĩhĩ geria rĩu mũhunjia nĩatwarithia ũhoro wega githĩ tiguo rĩu twĩna Kamau wa Kang'ethe mũkĩmenya nĩ ũmwe wa gĩtugĩ gĩa bata mũno thĩinĩ wa mũciĩ wao na eta mũmemerekia ũtĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri arĩ na arata aingĩ mũno arĩa mokire gũkũ na arata acio nĩ ngwenda tu kũma-recognize na njĩra ya mwanya ngĩtĩkĩrio nĩ mũhunjia nĩgetha ndĩmwĩtĩre amemerekia arĩa me gũkũ kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Dama wa Dama Mobile Spares nginya andũ megĩcagi-inĩ matimũĩ Dama nĩ mũrata mũno wa Kamau wa Kang'ethe nĩ mũrata wa fraternity ya Ngogoyo na nĩ okire mũthenya wa ũmũthĩ Dama rũgama wĩke andũ aya ũguo rũgama tu ũmeke ũguo we appreciate na nĩ ũkũgweta kiugo on behalf ya investors arĩa me gũkũ tũna mũndũ ta Fred Kahora Kamau wa Kang'ethe each and every morning most of the days nĩakoragwo na Fred Kahora makĩaria ũhoro wĩgiĩ investment Kahora rũgama wĩke andũ ũguo mwanake ũcio nĩ etagwo Kahora na etagia mĩgũnda no nake nĩ kũmũhe tu ndagĩka ĩmwe peke yake wona twathiĩ na mbere twĩna sako arata mũno a Kamau wa Kang'ethe metagwo All-in Sacco ona me gũkũ mekwo andũ ũcio a All-in Sacco All-in Sacco thank you so much we appreciate ona support yanyu kũrĩ Kamau wa Kang'ethe nĩ tũrĩ na kanda ĩtagwo Saimo wa Jogoo mũhũre irohero wega thank you Saimo wa Jogoo nĩ ũcio mwamona hau twĩna mũndũ wĩtagwo Yori wa Mĩtumba mũhũrĩra irohero wega Yori wa Mĩtumba marĩtwa macio namo mwana mwega agaciarwo wega agakũra wega agacoka gũthiĩ kwĩta Yori Kĩmani wa Maratathi ĩka andũ ũguo thank you for the support kũrĩ family na ũrata wa Kamau wa Kang'ethe twĩna mũndũ ũngĩ ũtanahota gũka gũkũ nĩ ararĩ gĩtugĩ mũno kũrĩ arata aitũ a Kamau wa Kang'ethe mũndũ wĩtagwo Kerũ wa Club OJ mwena wa bypass na mũmũhoere nĩ tondũ nĩ araturwo nĩ mwĩrĩ no Ngai witũ nĩ ekũmũhonia mũhũre irohero wega harĩa hothe arĩ thank you so much twĩna mũndũ ũngĩ mũrata mũno wa Kamau wa Kang'ethe wĩtagwo Mheshimiwa Ikonya kuma Kiambu Town hũrĩrai Mheshimiwa rũhĩrĩ wega thank you so much twĩna kanda ĩngĩ muonaga mũno na kanda ĩno nĩ koretwo ĩrĩ ũteithio mũno kũrĩ arũme othe guothe bũrũri-inĩ na ndũrĩrĩ ciothe etagwo Ngecũ wa Mandacũ hũrĩrai Ngecũ nĩ mũĩ ũteithio wake na njĩra o ciothe asanteni sana twĩna kanda ĩtagwo Jimland Security andũ aya maraheana security gũkũ nĩ mũrona mekĩrĩte reflectors mwene kambuni ĩyo ĩtagwo Jimland Security etagwo Mũrage na nĩ mũrata mũno wa Kamau wa Kang'ethe itekũriganĩrwo nĩ kanda ĩngĩ ndata itũ mũno ĩtagwo Abunwasi hũrĩrai Abunwasi rũhĩrĩ wega mwana ũcio arĩ mũũgĩ mũno kĩrathi arĩ mũũgĩ primary secondary hau tũtiamenyire ũrĩa hacokire hagĩthiĩ agĩtuĩka kĩ Abunwasi wathire kũ ũkandama mobile spares ndagĩka ĩmwe tu peke yake hũrĩrai Dama rũhĩrĩ wega podium ndamwĩta tondũ thimũ nyingĩ ndarora ũrĩa ciatũkangĩte kiugo kĩmwe tu Dama podium Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe thengiũ mũno njĩtagwo Dama Mobile Spares ndĩ mũhũri wa biacara kũrĩa Nairobi na Kamau wa Kang'ethe nĩ mũrata wakwa na nĩkĩo njũkĩte gũkũ tumagarie brother yake arohurũka ũhoro na to the family God bless you na Ngai wa muoyo amũririkane na amũhe thayũ thank you Dama na nĩ wandĩkĩte andũ aingĩ wĩra ũgateithia andũ aingĩ makemenya airĩtu anini makona they can make it thank you and congratulations Fred Kahoroka na ĩkĩmũhũrĩra kanda ĩno rũhĩrĩ wega yoima haha no kĩnyũthi ndĩramĩtwara atungatĩri family mũrata wakwa Kamau wa Kang'ethe aheshimiwa aitũ na inyuothe mokĩte gũcakaya na family ĩno mwathani agocwo Jesu akomio ĩtagwo Fred Kahora koragwo ndĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited wa mbere nĩ gũkinyĩra rabirabi ciakwa kũrĩ mũrata wakwa Kamau wa Kang'ethe hamwe na family nĩ amu mũthenya wa Friday rĩrĩa brother yake akorirwo akĩhurũka na niĩ baba akorirwo ahurũka mũthenya wa Thursday na Kamau nĩ tũranagia no kũũmĩrĩria ũrĩa ũngĩ no Ngai
taire maminera njuririe tugathika babari ndakondera senator witu ati gitumi kiria kinene gitumite tutikae guthika baba ni biri ratigire koguo Kamau mweke uyu Ngai eheanite mutikae kuria Ngai kiuria tondu na ithu turori tugathika witu tukamuthikari ni biri ratigite ya milioni 3 na nuthu thini wa KU Rifaro arari murwaru murimu wa meningitis koguo undu uria wona kare kawaida kuriwe kuri ucio ungi ti kawaida koguo uguo muthuri wa huruka tureke huruke ni amu kuri angi no me mathibitari ni maroria wao makahurukia na guti undu tocha ta mundu wi moshari tori muno muriga woka tumutiganirie kana tumutige ku ngo mwa murathime ninyo mukire Ngai amumirerie nithu ne gutumiriria na ndakuona wina hinya na ningagia hinya ngamenya na ithu hinde ritu ria Kenya no tukahurukia ucio witu ndateke muno thengiu muno Simon Kibe oro hamwe na nyinyo the God bless you. Thank you horera Fred Kahora rohero wega ndona mundu getagwo Better Best onawe asante sana ndondo wa guka kunyitirira Kamau Kang'ethe gita uri ogutwetera media fraternity nigwenda tu appreciate na njira ya mwanya andu aya ni mararutire wira munene muno wa gutigirira muthuri uyu ni aheo uteithio uria ngirabatarire riria arari murwaru na nikwenda ku appreciate na njira mwanya mundu gwitwo Njoki wa Muthoni eha ni part of the family. Njoki wa Muthoni rugama. Njoki wa Muthoni, thank you. Mwebu wa Muthoni rugama. Rugama nawe Njoki please. Wenda andu aya mamuone nyine wa Kang'ethe mutumia wa Kamau Kang'ethe onawe rugama. Wira ucio munene murarutire it is not in vain. Ngai witu aromurathima mahurire irohero wega wira ucio mararutire magutungatira muthuri uyu riria arari thibitari riu twakinya hau riu ngwenda kumwitira mundu uria ugutwetera media fraternity aria meguku na ni ndigucoka haha tondu riu ni mukio wira wakwa ni gwetha andu aria morire ona guku ndiraikara ngitonya goguo ngetha he mundu ndiretha worire nigana meroragira wathire ku na inyuothe nigana meroragira njera-ini citu na watheti kwiremo. Asante sana, karibu my colleague. All right. Na iwa tawathi nginya vote of thanks no gutikiri uhoro. Thengi muno mutungatiri ondu umwe na family na aria mokite na ngwenda kuga uguo mutungatiri ni atwatha na kuma riria rutirie gutwatha gutire mundu uri urahitia uguo ndingigituika nini ni ndoka gwika atia uguo angikorwo ni ukoragwo thiini wa media ni ukiukite hato ni metirwo we ni ureka atia andu a media ukai haha amemerekia othe nginya kwa gatheti nyatiro yo media ndauga media fraternity niguo mutungatiri atwirire royo media mario hau thiini we mutungatiri uri wa media tutineta andu a TikTok andu akorwo takinyite haha twambiriria ithu tutiheo ihinda ringi ati ni woka ati ni wakinya ati ti ni umaheagwo ni undu ni maheagwo kura ithu tugukwira uiganire Royal Media aya akwira nikugita na igwa gutiri mundu wa media gitondu no ndona na Royal Media. Okay, ni wega ni at least ni ndekira wira ni ndame ati Wairu wa Nyambura mwamuona ndari guku ena riri ne Gen Z ni marari na wira muritu riu kuguru ni kurekire kaundu keho no ni wega muno turia twatho ni mutungatiri mundu egutwira ri haya acha tiha Kurega nyothe ali marita wachagwo Simon Ndegwa Stephen wa mitambo Murega nyothe ngitagwo Moses Karanja
ndikorwo ndi engineer wa media. Na mugutiga gutotha tondu twanjia guka haha ni turihera thina. Aya. Oka. Mundu wa protocol. Praise God. Jitagwo Fresh Boy ni ndikoragwo munene wa protocol media. Ikure ndo mataramenya protocol ni ki? Protocol ni guka ukanyitwo geni. Aya. Oka, my sister. Kuri andu makoragwo ni twerwo horo wa depression ni mutungatiri mundu ndagetekire kugia depression ni murimu uria muru muno na my sister ni aragi horo waguo. Ngai ni mwega na hindi ciothe hamaritwa makwa njitagwo Kiruthi Jane kana ndagitari wa Keno. Nini ni ndi muthomithagia horo wa meciria mega koguo mutungatiri horo wa depression. Ni kabi urware homa kana malaria no tukarware ki na ario te marenda kwĩita mũtikabe kwĩita he kaũndũ ndĩrenda kũmwĩra thutha wa hema. God bless you. Mwiyandĩkithie harĩ niĩ arĩa mareyũraga nĩgetha mũgĩthiĩ rĩ tũrĩkanie na inyuĩ. Aya, oka. Jesu nĩ mũrĩithi. Aya, ikuonete mũkũrino ũmwe katũrĩngia Jesu nĩ mũrĩithi rĩngĩ. Njĩtagwo DJ Sesmo, njĩkaga kwa Gĩcicio TV, thabarĩ atũma mbarĩ Gĩkũrinũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ, na ndatũmana mbĩra cia Martin wa Janet. Nĩ mweragĩra Martin wa Janet? Wangapi wana watching Martin Janet? Nĩngũmwĩra anjĩra njũke njĩre Kamau wa Kang'ethe pole sana. Na andũ mena mũndũ wĩtwo Joel Mũcembe wa Group Events. Nĩguo njũke ndĩmwakĩcia ndĩ DJ na pole sana Kamau. Mũthĩ hwainĩ tucemanie kwa Kameme TV rĩrĩ tabarĩra ya kĩgoco tondũ korwo kũngĩ DJ. Thank you so much. Hathi mwai. Aya no tũthiĩ tũtũrĩre kanyinyi. Waria no ũgaikara thĩ tũtige kũrĩka ta tũrĩ aingĩ. Aya. Nĩ ũgwĩtagwo nĩ kibe we wokĩra haha. Nĩ ũgũtũma hĩtĩrie mũtunga. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Ngĩcũa wa Mbũi, aingĩ manjũĩ ndagĩtarĩ wa Mandacũ. Na tukoragwo na Kamau kũrĩa na Njoroge wa Gĩthĩnji tũgĩthondeka andũ mathĩna ma nda. Thank you. No ti thaa ici. Aya. He dada ĩ haha yũka onawe no ũka. Ũtwĩre kũrĩa ũkoragwo ngeithi na tũrĩa ũkoragwo. Mũrega inyuothe njĩtagwo Kanjũra Kĩmani ndĩ mwene wa bũrũri ũyũ na nyitĩrĩra ini. We nĩ waiya maio. Mwarĩkia wone mũtungatĩri na ririkane twĩ kanitha ngũthiĩ ĩyo na nĩ njega. Haya ũka mũthuri. Oh, okay. Tiguo kũthia no. God is good. Ngeithia mũndũ ũcio kĩmwĩre nĩ ageithio nĩ njama. Thank you. Rĩtwa rĩu tirio ndaheirwo nĩ mami. Mami witũ anjĩtire Paũlũ mũhĩa wa Maina. Nake Kamau wa Kang'ethe akĩnjĩta njama na ndiĩ kũrĩa arĩoimire no nĩrĩo ngĩtagwo. Nĩ tũkire nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria gavana na your mom na mũtumia wa Obadia Karuya na ciana cianyu nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩno mwĩna kĩeha nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũthuri ũyũ na tũkoragwo ũkĩmwĩra pole sana na mũkĩyũmĩrĩrie. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ. Tucemanagia kũrĩa kwa Inoro FM rũcinĩ ciĩhanda thinacara nginya thaa 4. Ũrathikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM harĩ thinacara cia rũcinĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ. Njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Ndakĩmatemania na mwĩra ũrĩa bũrũri wĩikaire na nja ya bũrũri nĩ ndĩmũtigagĩra mwanake wĩho na no mũthundũri kũmũgeithio nake no agũkũ Nyandarua gwitũ nĩ haha engineer. Asanteni sana. God bless you. Asante sana family ya Obadia na the entire Kang'ethe family, poleni sana. Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria. Thaa ithano cia rũcinĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na kũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Tũrambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na tũrugitane na mwandĩki witũ Ann Ngigo wa Nyamũ atumenyithie ũrĩa kũhuana. Niĩ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
Ateti nĩ mekĩrĩirwo mũkana wa kwarĩria mũingĩ hĩndĩ ya mathiko ma Obadia mwena wa Magumu thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Nao makiri ma aikari a Nyandarua nĩ mekinyĩtie thĩinĩ wa mathiko na kumagaria Obadia Ngaruya Kang'ethe ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na gavana wa Ngogoyo 048 Kamau wa Kang'ethe na handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga. Aya, oka Billy Boy nĩ mũrata waku wa Kamau. God is good and all the time, and that is mutungatiri nie de murata wa Kamau na Inooro riothe in general, na ni andu twendanite nao na riu tondu Kamau wa Kang'ethe ni wa Ngogoyo ri aitangĩkĩmũinĩra gĩcigo kĩmwe kĩa Ngogoyo. I have lived a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar on the way, could you tell me where I stay, where I can find the whole happiness and all that's true. Tigogotunya ni kuoya microphone. Alright. Thank you, big boy. Thank you. Okay, my sister. Olega. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi Mũmothe. Wangũi kwenda kũinaina nĩkĩ? Aya. Mũtungati nĩ ũrĩrigia. Nĩ ũrĩrigia. Andũ a TikTok. Ũenda kũikara thĩ. Kendũgame hato gaka nĩko gegũthiĩ mohoro-inĩ. Atĩ kaĩ akoragwo igana atĩa? No ndonyigithie citirĩ ho. That's all that matters. Kamau handũ-inĩ ha metha ya mohoro tumirwo nĩ mũnene witũ Lincoln Njogu atwĩra tũkinyie ndũmĩrĩri ya macakaya twĩ hamwe na Kamau akoragwo arĩ gĩtugĩ kĩa mwanya timu-inĩ ya Inooro to memerekia-inĩ nginya gũtũteithĩrĩria kũharĩria mohoro nĩwe trainĩte andũ aingĩ arĩa makoragwo me TV-inĩ niĩ ndĩ ũmwe wao. Ũguo nĩ tondũ wa ithenya rĩu twakinyia ndũmĩrĩri ĩyo. Otherwise ngĩribotera Inooro TV kuma Magumu kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Wawerũ. Okay, mũno wa Nyambura Oka TV. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩtũkiuga na Gĩthũngũ, God is good and all the time. Mũtungatĩri na ndakena mũno nĩ ũrĩa wahunjia na clergy na andũ othe hamwe no wa kĩgongona na Kamau my brother na family yaku. Ũmũthĩ ndikwaria ũkĩte kũheana pole ciakwa tondũ Kamau nĩ njũĩ ũndũ ũrĩa ũmũhutĩtie. Rĩmwe wona akiuga ndekũnokorerio ũkamenya nĩkĩ nĩ kaũndũ gaka karamũgia ka brother yake. Kamau ndaiĩkĩte kwenda gwake. Niĩ ndirĩ na kĩndũ nguongerera. Cemanagia nawe Inooro rũcinĩ njĩtagwo Njoroge Maheni. Rĩu harĩ ngaro ĩ haha ĩ ndiramĩmenya wega ndona ta tũhanaine kana ũndũ mwĩkaraga matatũ-inĩ mũkona ta mũrigaine na mũndũ kamũyaine. You look. Thank you. God is good and all the time. Nĩ mwĩtĩkia njambeo ĩroiga atĩra ndoreko na anga nĩwe Mirei atĩrĩrĩ tumũrakanwo mere arafu. Thank you. Nĩndacokia ngatho nĩ inyuĩ kwĩyumĩria na njĩra nene kumĩrĩria family ĩno na tondũ kũrĩa gwitũ metumi nĩ kumaga indo nyingĩ nĩndakena mũno nĩ Senator Methu. Okay, marĩtwa manyu nĩ marianaga na Methu nĩ ũndũ wa Njarũmi na Nderu nĩ atũthumbũraga mũno ithuĩ andũ a mũthemba ũyũ na ndirĩ ũndũ ndoiga nyuma haha Senator Nyũtũ tondũ kuma rĩrĩa tũkire gũkũ maitũ atinda ngoro ĩ nyinamu no rĩrĩa Nyũtũ oka haha athondekania karũgano ndona maitũ gĩthithi kĩa hana ta gĩgũkenga
gutherai andu ametumika roheni njitagwo Waithera Mwithirania. Asanteni sana. Muriega Mwathani arogocwo aria honoku aria matare honoku ta metho muriega handu-ini hakwa family yakwa na handu-ini hakigocwo imiri na handu-ini hawambui wa Githongo poleni sana kana gwaka ngethegure tundu mukinyirie ndumiriri icio cia macakane mwene mwiyumiririe witu aria hamwe na inywe na family ya Ngai witu ni ariuka kumurora hindi ria othe muri batara baba wanyu Ngai witu ni ariuka kumurora itagore fari mwenyewe Jeremiah Kimani gukurino aroria kari ka mwana murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 18 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyandarua. Muriega ringi ni kuri hindi mwe ndigagwo ndi deputy governor na ni undu wa gitumi kiu gutiri undu wa deputy wa governor munene wakwa ingitiganiria ngiamukira muthengi wa urimi kuma guku magumu kuria kugethagwo heho njita murimi na bemwe mwarimu mucwe mutungatiri ni wetire bishofu ni tondu wa utungata uria akoragwo naguo ningi riu ni akoretwo guku kwa media ndari handu ahititie ndanjiete mayo reke nake egwete amu ni undu wa maguta ndikuongerera wetigana na ruburuwe nyeru ndaya ndi wa muico tondu media ciothe ndagagirwo tuku na maundu maria njaragia mutungatiri ni mundekagire ti kwenda no ni uria gukoragwo kuhana tondu atungatiri aya moire mwiri kuma haha na iguru ndu wa ngoro na muco makea kuma na guku ni undu wa urimi na ningi hau hatigarire ni ho ndungatagira Ngai amurathime na mwike wega turutite wira na Kamau ihinda inene na Kamau na family yake ni arata kwa muno na ni njokagiria Ngai ngatho ni kuhe opportunity ya kuruta wira na nginya Benjamin munene wakwa na acio angi othe turutite wira nao ni uthiaga kuria ndetwo ni ndakinyirie 60 tukirwo ni Gen Z twike atia tuinuke Ngai wa muoyo amurathime na mwike wega ni guka gutunyitirira ithui ta fraternity ya media. God bless you. Mutungatiri tanarehe ndumiriri ya ceceni ya Royal Media ni kuri andu ndikumete hana ni wega kumetikire ni recognize ati Kamau vengia ya gukorwo na rutaga na Inoro na media ni ari arata ingi na wa gwita uguo reke njurie mashabiki othe a Inoro marugame haria mari ni inyuothe mutinuka kanitha Mwathani aya reke njurie Gogoyo fraternity goithia nini Gogoyo fraternity rugamai twina Gogoyo kuma Gicua-ini matongoretio ni Kamakia twina Gogoyo kuma Kirinyaga twina Gogoyo kuma Nyandarua metho wewe wa Gogoyo Mwathani aya twina Gogoyo kuma Nyeri ni Gogoyo ri kudatiga Gogoyo ari muri yuri akigwetirwo ni oguo ni Dani na Thiri mahurire irohi ni matuteithagia muno joke juge twina ndumiriri ya mwanya ya Dr. Paul Kivisho na mutungatiri ino ti ndumiriri yakwa ndiraruta riu ni ya mwene kambuni na ekuonera haria ino wagiria riu mutungatiri rie ngoda kuhitia ndi thiini wa roho ngitekeria ndihetie thiini wa roho ni twacokia ngatho ni undu wa guka kunyitanira na family ino Kamau wa Kang'ethe murata wakwa na mutumia wa Obadia ni ndumirwo ndumiriri cia macakaya ni anene a Royal Media twabitie na Wanjiko wa Gitonga
tugathie hari mundu gwitwo Kimani o ndumwe na director witwo gwitwo Afune o ndumwe na wa Shira wa Ruru niwe MD witũ na Mr and Mrs Masharia nĩ manyitanĩire na inyuĩ na wĩ mũira wa ũhoro ũcio ũguo nĩ mandũmire na ndũmĩrĩri ĩyo na niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera no ndĩmwĩrire Ngai amwĩke maũndũ mega niĩ ndũmĩrĩri yakwa ndigũtinda ngĩthoma ndathoma ndĩ thĩinĩ wa roho nĩgetha njoherwo macio ndahĩtia ndĩ thĩinĩ wake ngeithia ũguo nĩgetha nyone mũtungatĩri na ndinahĩtia atĩ mũno thengiũ mũno Ngai witũ amwĩke maũndũ mega amen. Can we appreciate him? Thank you very much media fraternity, Royal Media and the friends nikurehe Dugateno. Do you want to say anything? I know you are a broadcaster and you are a member of the family, a brother. Anything? Tutanathi ikinya riu ringi ni kuhoera family. Ndigagikorwo ni ndaku you know. Njoy ukirio ndamba na ni ngiugire. Ndigagikorwo hihi. Thank you. No thina mbere na gwika political commentary wega. God is good and all the time. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mungu ni mwema na kila wakati. Maũndũ merĩ tu. Ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ inyuothe. No ũndũ ũcio ũngĩ. Rest in peace my brother. Thina mbere na kumuhoera. Can we appreciate him? Riu nĩ ngwenda family moke haha tukiina unyite na guoko na tungatĩri othe na athuri a kanitha nĩgetha tũhoe na family tuheo vote of thanks nĩgetha ndĩmũhe mũtaratara ũcio ũngĩ. Nani atatuongoza hiyo kwa mbio? Unyite na guoko ikarage nawe atungatĩri moke family members othe tuthie harĩa he ithandũkũ nĩgetha tũgĩe na a prayer then na guoko jikara